Rĩu twa Japesh yaciarirwo. Yeah, so it's a passion. No ũramenya ũrĩa okorwo twarĩ ciana rĩ, tũkorwo na kĩrathi gĩa tũbundithagia maũndũ megiĩ mbeca rĩ, Ah, tũngĩrĩ mbere. Tũngĩrĩ mbere. Rĩu twekaga kĩ? No ririkane mathabu marĩa twekaga maritũ. Rĩu hau handũ kaba rĩu ngarora system ĩno itũ rĩ, ko no hakorwo ũndũ tũngĩanjĩrĩria nginya gũbundithia Gen Alpha rĩ, manjĩrĩrie kũmenya mbeca tene. Na rĩu nĩkĩo twanjirie tũranjirie kĩrathi kĩu gĩa ciana. At least ĩrathiĩ in levels. Hena between 6 to 10 years, between 11 to 15, 15 to 19 na andũ arĩa me campus na wanjĩrĩria kũgĩa kĩ mbeca. At least ĩgakorwo ĩ system nĩguo mwana ũcio by the time aranyita mbeca ciake cia mbere, nĩ aramenya nĩkĩ agwĩka nacio. Aya, ndiraruta andũ arĩa tũthiĩte na mbere. Angĩkorwo ũkinyĩte hau rĩ, na no ũrenderea rĩ, no nawe no ũke kĩrathi ici cia master classes ici, arabu ũmenye. Yes. Thank you so much nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na mũthenya wa ũmũthĩ. O ta ũrĩa wakorwo ũkĩgweta, tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũkĩbanga mbeca citũ, tũgĩciĩmenyerera, tondũ Mũgĩkũyũ nĩ augire ciringi ĩmũrĩkagwo na ĩrĩa ĩngĩ. Ya na twanaigua ng'ano cia andũ aingĩ, Madam Jane, manakorwo marĩ itonga, twamoĩ marĩ itonga, but with time tũkĩona nĩ mathĩna. Mũndũ warĩ na ngari ndarĩ, warĩ na mĩgũnda, wĩragwo ciana ciathomagĩra mathukuru mega, no rĩu wamũrora, no tũmwĩtire mũgiĩki tondũ ndarĩ harĩa Ndarĩ. arĩ. Na hau nĩho ndĩrenda tũkorwo tũkĩmenya mũndũ wĩna ciringi yake ũrĩa angĩkorwo akĩmenyerera, ĩrĩ nene kana ĩrĩ nini, angĩkorwo akĩmĩmenyerera na njĩra ĩhana atĩa. Ta rĩu nona ngwanjĩrĩria harĩa nona ta rĩu mũndũ ũcio nĩ akinyĩte kĩndũ twĩtaga kĩ, nĩ akinyĩte financial stable stability, no he indo atekire, nĩkĩo wakorire mbeca ciothe cigĩka atĩ cikĩharagana, kana mĩbangĩre ĩgĩka atĩa, ĩkĩharagana. No mũndũ ũyũ rĩu ũranjĩrĩria kĩ, no wanjĩrĩrie gwĩka kĩndũ twĩtaga, you can start your journey gũthiĩ towards financial security kana financial stability. Mbere mbere rĩ, ngũmĩka very simple, ta tũgĩaka nyũmba. Ũgĩaka nyũmba rĩ, ithe hatirĩ andũ arĩa makĩte nyũmba, ithe hatirĩ handũ ũkoragwo na foundation? That is the basic ya financial stability. Gwaka foundation rĩ, ndĩramaanisha at least wanjĩrĩrie kũmenya ciringi yaku harĩa hothe ĩrathiĩ through kĩ, gũbanga mbeca ciaku, kĩndũ twĩtaga kĩ, budgeting. By the way, nĩ tũkoragwo na budgeting tool twendagia 500. Ĩĩ, wanyita mũcara waku, ũka insert kila kĩndũ, ĩgakũhe at least nĩ ũgũkorwo na very big picture ya ũrĩa ũrabangĩra mbeca. Ngauga ngĩkorwo ndũngĩhota kũgũra budgeting tool ĩyo rĩ, oya notebook yaku, anjĩrĩria kĩ, mabangĩri ma mbeca. Hau nĩho basic na hau nĩho foundation. Arabu gũka kĩndũ gĩa kerĩ twĩtaga kĩ, building an emergency fund. Nona ciringi ĩno wahota kũmĩra harĩa ĩrathiĩ. No ũririkane hĩndĩ ya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ nawe, ndakwĩrire we must control our money instead of our money controlling us through budgeting. Wahota gwĩka budgeting rĩ, nĩ ũkwanjĩrĩria rĩu kũiga mbeca kando cia kĩndũ twĩtaga kĩ, emergency fund. Emergency fund rĩ, nĩ ĩkũhota gũgũ protect. Ndwari nĩ yũkaga, ngari nĩ nyitĩkaga, kĩrĩa kũgũrũ gũgathiĩ, no rĩu ndũgũtong'erera kuoya kĩ, rũni. Rũni. Nĩ ũkũhota gũkorwo na mbeca cigwĩka atĩa, cigũ caution against that emergency that is happening. So basically, those are the foundation of building now stability. Onokorwo wĩna ciringi ĩyo nini, budget, ĩkĩra emergency fund. Na ngiuga gwĩkĩra emergency fund rĩ, at least ũkorwo na wĩigĩte mũcara kando kuma wa mĩeri 3 kana mĩeri 3 to 6 months, yeah? 3 to 6 months. No angĩkorwo wĩ mwana wĩ wa ũhũraga biacara, you have to put an emergency fund ya 6 to 12 months. Mũndũ ũyũ wa salary ti the same na ũyũ wa biacara. Inflation nĩ yũkaga. Mũndũ ũyũ wa biacara rĩ, no mũhaka ekarwo aigĩte kĩ, at least 6 to 12 months. Yes, that is the foundation. Alright. Na nĩ wagweta kĩndũ gĩa bata mũno, ũhoro wĩgiĩ budgeting, tondũ hau nĩho ũkoraga kaingĩ tũkĩona mbeca ithuĩ tugaga, ũragia mũndũ nĩkĩ ũrenda gwĩka na mbia, ũkauga ĩhĩ we, reke ciũke. Reke ciũke. Reke ciũke. Yes, rĩu ũgĩeterera ũguo rĩ, menya nĩkĩ ũgwĩka na mbeca icio. Na andũ aingĩ mũno hau nĩho mahĩtagia, tondũ twĩkaga mũcara nĩ woka, ah, nĩ ngũrĩha kĩ, ngũrĩha kĩ, nginya ndũrĩ na kĩ, kĩndũ in mind specifically, ũĩ tu ngũrĩha the fixed mahitaji makwa, rent, kĩ ũguo, ndane mũtumia mbeca cia irio kana ndane mũthuri mbeca cia kĩ ũguo. No rĩu rĩ, ndũnacibangĩra wega, ciringi ĩyo yakĩrĩ we ĩragũ control. That is the foundation. Rĩu tũgathiĩ he the second bit. Thĩ njugire nĩ ta gwaka ta nyũmba. Nĩ twaka kĩ, mũthithi. Rĩu tũtiĩkĩre kĩ, walls. And putting walls, tũgũthiĩ wanjĩrĩrie ku debt eliminate na gwĩka kĩndũ twĩtaga protection of Ciringi ĩyo yaku, angĩkorwo wĩna mathirĩ mothe megiĩ consumption na ti mathirĩ maratũma ũgĩe ciringi, those are bad debts na those are consumption debts. Rĩu nĩ it's about time wanjĩrĩrie gwĩka atĩa? Gũciruta. And so that waci eliminate ciothe rĩ, you are on your way to k financial security yaku kana financial stability, kana andũ amwe metaga financial freedom. No mũhaka ũ eliminate mathirĩ mau. Na angĩkorwo wĩna mathirĩ mega na nĩ makũrehagĩra, nĩ ũramenya he andũ mathiaga makoya marũni makanjĩrĩria biacara cigeka wega. Anjĩrĩria, yes, nĩ ũrona ciringi ĩyo, it's a good debt, no anjĩrĩria gwĩka atĩa? Kũmarĩha, because things happen, eh? Oh, yeah, sure. Na cia happen rĩ, na wĩna ngombo rĩ, bengi nĩ ĩgweterera atĩ nĩkĩ? Ithe to mũhaka ũmarĩhe. Ndĩronire andũ angĩ magĩ auctionwo ngari, ndikwenda kuga, no nĩwona nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ mathirĩ. But it's time you eliminate that debt. Ũgakora andũ amwe mena nyũmba njega nĩ auctionwo nyingĩ. It's very sad, but it's you eliminate that. Rĩu ũgoka kĩndũ twĩtaga protection. Haha nĩho insurance ĩingagĩrĩra. You have to have insurance angĩkorwo nĩ ũrenda gũkorwo na financial stability, tondũ wa rĩrĩ, insurance ithi he hĩndĩ ũkanjĩta twarĩrĩrie in depth about maũndũ megiĩ insurance. But for the basic rĩ, ũkarora atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ arenda gwĩka financial nĩ arenda gũkorwo na financial stability. Nĩma. No angĩkorwo nĩ ũcreatire emergency fund yaku rĩ, hena maũndũ mamwe manene ũtangĩhota gwĩka atĩa? Gwĩ protect. Ta rĩu rĩ, kĩrĩa nĩ gĩkaga, ndwari nĩ yũkaga nene mũno na ĩka wipe all your savings. Ũterĩgĩrĩire. Ũterĩgĩrĩire. Ona hanini. Ona hanini. Nginya mũkanjĩrĩria kũhingũra gwĩka harambĩ, ũkanjĩrĩria gwĩka atĩa? But angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ oire kĩndũ twĩtaga health insurance rĩ, nona nĩ agũ protect against that. Rĩu tugaga atĩrĩrĩ, wathondeka emergency fund rĩ, oya kĩ? Oya insurance, at least protect, health insurance. Na angĩkorwo hena mũndũ ũrategemea mũcara waku, no mũhaka ũkorwo na kĩndũ twĩtaga life insurance. Na andũ nĩ maconfusagwo mũno maũndũ megiĩ insurance. Na rĩu mũndũ akarigwo atĩrĩ, he andũ ega magũtaraga wega na hena andũ mokaga tu o kwendia. No rĩu ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ ndĩroya in terms of insurance? Because life insurance is ĩ three types. Nĩ harĩ whole life, term na endowment. Rĩu mũndũ abatiĩ ku understand ici ciothe nĩ nĩ kĩ ndĩra protect. So that is also part of gũkorwo nĩ ũrathiĩ gwĩka atĩa? Gũkorwo na financial stability. No woere insurance maũndũ megiĩ kĩ? Of course ngari nĩ compulsory, no nyũmba angĩkorwo nĩ wakĩte rĩ, at least, kana wĩna biacara rĩ, at least chukua nini, oya insurance ĩyo, to nayo no ĩtũme warĩ harĩa warĩ stable na kĩndũ gĩothe gĩgĩka atĩa? Gĩgoka gĩgathira. Nĩ Nĩ ũndũ wa ona mũtino nĩ ũkaga ta mũtino mwaki. Nĩ ũkaga, yes. Ũgekora handũ mũndũ arĩ na nyũmba thaka, tondũ ndarĩ kĩndũ rĩ, wanjia kuga ũhotherwo, kana waga nginya gwa waga gũikara. Nginya gwa gũikara. Na thaa icio rĩ, tũ premium tũu twakĩrĩa rĩ, ti citikoragwo ciĩ nyingĩ. Cia insurance. Cia insurance, yes. Rĩu ũthiĩ ũikare na mũndũ waku wa insurance, ũmwĩre ndĩrenda at least ũkorwo wanjĩrĩrie health insurance. Okorwo hena mũndũ wowothe ũrorete ciringi yaku ya income, no mũhaka at least ũkorwo na life insurance, na at least okorwo nĩ wakĩte nyũmba, ndũgĩkorwo na kĩ? Na domestic ĩyo home insurance. Angĩkorwo wĩna biacara na nĩ ma warehouse kana kĩ, okorwo nĩ agriculture, mĩoere insurance, so that wakinya handũ twĩtaga financial stable rĩ, kana financial secured rĩ, kĩndũ ona gĩothe kĩngĩkĩka, wĩ fully financially protected. Ndũrahahũka. Ndũrahahũka, yes. Nĩ wagweta kĩndũ gĩa bata mũno, especially kĩgemaine na health insurance. Madam Jane, he ũndũ ũrakoretwo ũgĩtrend thĩinĩ wa nenda, na ũgakora kaingĩ rĩrĩa andũ marwara, wathiĩ thibitarĩ, ũkoraga thibitarĩ nyingĩ no nginyagia wambe ũrute deposit, Deposit. nĩgetha wanjie gũthondekwo. Na andũ aingĩ makanegena mũno, tondũ ũkauga nĩ ndiuma na mbeca, ndigwĩbangĩte, no tondũ ĩno nĩ thibitarĩ na nĩ ĩrĩ policy yayo, ĩkauga nginya rĩrĩa mũrĩigania mbeca, no rĩo tũrĩhutia mũrwaru ũyũ. But again, andũ makaga ũmenyo, amwe ao makaga ũmenyo wa kũmenya atĩ wĩna insurance it is really quick. It's really quick because wĩna immediately no approval ĩgwĩkĩka ya kĩ? Ya insurance. Na Insurance. hena ũndũ njugaga, to mũhaka nona he insurance, he health insurance rĩ, twanjirie rĩu health insurance nĩ wide. He inpatient na outpatient. Njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo ti ciana rĩ, to mũhaka woe kĩ? Outpatient, kana andũ akũrũ. Oya tu inpatient, to inpatient nĩyo ĩtũmaga andũ aingĩ mũno. Mbeca cigathira o rĩmwe. Inpatient nĩ ĩrĩa ya werwo nĩ gũkoma Gũkoma thibitarĩ, yes. No rĩu ĩno outpatient nĩ ĩrĩa ũthiaga kahoma ũguo. Njugaga ya ciana na ya andũ akũrũ nĩ very important. No rĩu ta ya andũ ta ithuĩ rĩ, kĩrĩa kĩninaga mbeca mũno, na ndirauga angĩkorwo wĩna capability ya kuoya both, go for it. Na angĩkorwo ndũrĩ rĩ, oya at least kĩanjĩrĩria na kĩ na ĩyo inpatient. Na thikũ ici kwanza insurance companies nĩ cienderete mũno, hena o insurance, hena level ya o mũndũ. Because he ũndũ ndĩraroraga, ona wĩna ngiri cigana, he micro insurance manjĩtie ti goro. Per annum, everyone can, it's way It's manageable. Affordable, Yes. eh. Yes, no, at least have it, because that is what ĩtwaraga andũ aingĩ makaga kĩ, ĩninaga mbeca cia andũ. Haya, he kĩndũ kĩu, he kĩndũ kĩngĩ twĩtaga andũ magakorwo nona andũ aya mendete mũno tũmĩgũnda. Akauga, ĩhĩ, ngĩrĩ na mĩgũnda nĩ ngwendia. Ndwari nĩ yũkaga, mũndũ ũcio agathiĩ thibitarĩ, mũtirahota kwendia mũgũnda ũcio. Ah, hatirĩ na mũgũri. Hatirĩ na mũgũri. Stand Ona by. Ona ũraruta kũ mũgũri wa mũgũnda thaa icio? So that is why it's very key in protecting your wealth and mbeca ciaku. Yes, yeah. Good. Na ngwĩciria nĩ wega andũ makorwo magĩkĩra ũndũ ũcio na kinyi mũno, tondũ ngwĩciria mũndũ amenyaga bata waguo rĩrĩa kaũndũ gagũkora. Kaũndũ goka. Yeah. Na ti wega to arabu angĩkorwo wĩna mũciari mũkũrũ, moere. Nĩ njũĩ aingĩ matiendaga, to rĩu he mĩaka ĩthiaga ĩ, na insurance companies nyingĩ nĩ ciĩtagia, nĩ ciugaga aciari acio mathiĩ medical test kana kĩ. Nĩ maregaga, no it's time we force them, to nĩo mekaga atĩa, matũmaga andũ amwe mathiĩ kĩ, makoe marũni. Nĩma. Yeah. Yes. Ah, he ndĩrahĩtũkagĩra Facebook na ndĩrona mũndũ apostĩte kaũndũ, arauga, "Guys, help me, niko na 10,000, nianzie biashara gani?" Na rĩmwe kũrĩ andũ maratwĩrorera, Madam Jane, andũ mena mbeca no ndoĩ nĩ eke atĩa nacio. Maybe no ũteithĩrĩrie mũndũ ta ũcio ũtarĩ na idea atĩ ona ũmũthĩ angĩheo mbeca, ndiũĩ ingĩka atĩa nacio, ndiũĩ ingĩcionjorithia atĩa, ndiũĩ ingĩiga biacara ĩrĩkũ. Maybe no ũtũteithie kũmenya mwerekera ũrĩa ũngĩoya harĩ gũtigĩrĩra atĩ no ũhote kuonjorithia mbeca ciaku na ũrĩa wagĩrĩire, na maybe gwĩka ũndũ ũrĩa nginya we mwenyewe wendete. Eh, wahu hau he kĩu nĩ kĩritũ, no rĩ, ti kĩritũ mũno, tondũ njugaga nona ũrĩa ũngĩngora atĩ, "Jane, ndeithia, ũmũthĩ ndĩna 100,000, ndĩcige kũ?" Nĩngũrega gũkwĩra harĩa ũgũciga nginyagia nyone. Andĩka, ikara thĩ, andĩka kĩndũ twĩtaga financial goals. Financial, tũgũgĩta atĩa na Gĩkũyũ? Financial goals ciaku nĩ irĩkũ? Maro, kĩroto Matanya. Yes. Maku nĩ marĩkũ wĩnamo? Waikara thĩ wandĩka rĩ, rĩu nĩ ũkũmenya, angĩkorwo ndĩrenda gwĩka kĩna rĩ, nyone mbeca ici rĩ, haha nĩho ngũciga. Hena maũndũ ũngĩenda kuonjorithia mbeca ciaku tũtakũiga biacara rĩ, he maũndũ ũngĩiga. Ta rĩu he kĩndũ twĩtaga money market. That is a short, that is where we all should start. Hau nĩho tũngĩanjĩrĩria ithuothe. Angĩkorwo nĩ wanyita ngiri ĩyo, nĩ wanyita 10,000 icio, hau nĩho ũkwanjĩrĩria gwĩka atĩa, ũngĩanjĩrĩria gũciga wakamũira cikinyĩte handũ harĩa ũrenda. Ta rĩu hena mũndũ ta rĩngĩ ta ũcio ũrenda kũiga biacara, no biacara yake rĩ, ĩra need kĩ, ta rĩngĩ 100,000 kana 50,000. Ena ngiri icio 10, handũ ha gũciga bengi rĩ, hingũra kĩndũ twĩtaga kĩ? Money market. Money market, ndũcige hau. Kĩrĩa ũngwenda ũtũtarĩrie, nĩ ũmenyerete kũ deal na terms ici, no kũrĩ amwe mataranyita. Money market nĩ kuga atĩa? He, money market rĩ, nĩ it's a vehicle ya investment. Ĩkoragwo na kambuni ci different. Insurance companies nĩ cikoragwo na money market, bengi nĩ cikoragwo na money market. Basically kĩrĩa mekaga rĩ, macollectagi mbeca icio, maka invest kũndũ kũngĩ, arabu magakũhe ka interest. Rĩu makũhe ciaku nĩ cirakũra mbeca ĩyo wamĩiga rĩ. Arabu rĩ, makoragwo ma advertisagi o mũthenya rate ĩrĩa makũheana ngathĩti-inĩ. Wahingũra ngathĩti nĩ ũkũmĩ nĩ ũkũmĩona. Na minimum investment ya money market rĩ, ona ĩkoragwo hena imwe ndĩronire ona nĩ ciringi 100, ngiri 500 ũguo. But you can put it as long as often as you want. Ndĩkoragwo ndĩmanicaga atĩ wanjĩrĩria kũiga ũmũthĩ, ta rĩngĩ ndanjĩrĩria na ngiri, mweri ũcio ũngĩ no ngiri ĩhĩ. In between no ũkorwo ũkĩigithia, but nĩ ĩkoragwo na kĩ, na interest. Bengi ciheanaga interest rĩmwe ya fixed deposit ta rĩngĩ 5 to 4% kana 6. Okay. Money market nyingĩ ciheanaga interest between 10 to 14%. Yeah. Rĩu money market nĩ it's a vehicle basically ya mbeca gũkũra. Yes. Ah, Yeah. watũtarĩria wega, na maybe no tũhutĩrie ingĩ ithatũ, tondũ nĩ ũkoraga andũ makiuga, "Ndĩna mbeca no ndiũ ngũ save kũ." Watwĩra njĩra ĩmwe ya kuonjorithia, money market. Money market. Haya, he kĩndũ kĩngĩ twĩtaga kĩ? Stocks kana shares. No rĩu rĩ, ha stocks kana shares rĩ, no mũhaka ũkorwo ũkĩmenya risk yaku ĩigana atĩa, to hena andũ arĩa matendete gwĩka atĩa, matarĩ na risk nene, matangĩhota kuo, like mbeca no cithiĩ ciũrĩre kana cicoke cinyingaingĩ. You have to look at the risk and the return. Na he stocks na kana shares rĩ, twĩ maita merĩ. He kĩndũ twĩtaga capital gain kana dividends. Andũ aingĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũragũra shares ũtinde ũgĩciendia rĩ, always look at the dividend side. Dividend rĩ, nĩ nona o kambuni ciahinga o mwaka rĩ, ithe hatirĩ mbeca ciria ciheanaga kwĩ owners. Basically shares nĩ kũ own kambuni. Ta rĩu no own one of the telecommunication kĩrĩa companies, Safaricom, one of the bengi, one of the insurance companies. Ũguo rĩu makĩrĩkia mwaka rĩ, ithe matia make kĩrĩa profit. Ithe profit icio matigayagĩra ene kambuni ĩyo. We ta wĩ shareholder, wĩ mwene wa kambuni ĩyo, onawe nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkũgaĩrwo kũringana na shares ciaku ciria wĩ nacio. The capital gain nĩ andũ arĩa rĩu ma observe gĩkĩ ũrĩa kĩrĩa kambuni icio cireka. Nĩ akũhota kũmenya shares ici cirathiĩ igũrũ, shares ici cirathiĩ thĩ, akendia. Rĩu kĩrĩa akũgain nĩ kĩ hau enderia mbeca? Rĩu nĩguo njĩraga mũndũ, angĩkorwo nĩ shares gwĩ maita maigana? Merĩ. Merĩ. He ya gatatũ, T-bills kana T bond, kana bonds, eh? Rĩu icio nĩ kũ loan nĩ kũhe biacara, nĩ kũhe, nĩ kũ loan kĩ government mbeca ciaku. Arabu government Monjorithie monjorithie, arabu nĩ magũkũhe ata interest. In depth hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgoka tũ discuss each in na kũrora ũrĩa mũndũ angĩanjĩrĩria. Yes. He mũndũ ndĩrona akĩũria kĩũria, and it is very important. Mũndũ ũrauga atĩ mũthuri wake ona mbeca, wĩra wake no kũheana, agatigwo atarĩ kĩndũ, na ngwĩciria gaka nĩ kaũndũ to bamĩrĩ ĩyo ĩmwe, nĩ bamĩrĩ nyingĩ. Ũgakora mũndũ nĩ athũkũmaga, nĩ mũndũ ona ũngĩhota gũkorwo akĩigithia mũno makĩria, atuĩke mũndũ gĩtonga makĩria, no ciake no cia kũheana. Kana kũhe kanitha mũno, kana gũthiĩ kwa makao ya wazee mũno. Nĩ tũkoraga andũ ta acio. Rĩu rĩ, ũgakora harĩa njĩraga mũndũ ta ũcio nĩ atĩrĩrĩ, ikarai thĩ hamwe, andĩkai goals cia bamĩrĩ yanyu nĩ ĩrĩkũ. Mũthuri ũyũ rĩ, ona hatarĩ rĩngĩ, tuge atĩrĩrĩ, nĩ kũ rent mara rent bado, tuge atĩrĩrĩ, rĩu tũrenda gwĩka atĩa? Tũrenda gwaka kanyũmba. Reke mũthuri ũcio a understand mbeca ici tũgũciga hana nĩ cia gwĩka kĩna. Mbeca cioka rĩ, immediately ciga transfer, okay, he akaunti-inĩ ĩrĩa gĩgwĩka atĩa? Ĩkũ achieve goals icio twĩ nacio. Nĩguo mũndũ ũyũ ndagatigwo na mbeca nyingĩ cia kĩ? Cia kũheanwo. Cia kũheana. Kana gũitanga. Yeah, kana gũitanga. Na no ririkane ũrĩa njugire ha mbere biũ, wenda no mũhaka rĩu ũrĩa ũnjũririe, ndĩna mbeca cina ngwĩka atĩa nacio? Rĩu rĩ, angĩkorwo ndũrĩ na goals icio rĩ, ndũkuona bata wa ndĩna mbeca nyingĩ ndirĩ na mahũthĩri. No angĩkorwo wĩna kĩndũ kĩrakũ drive, na andũ aingĩ nĩ maremagwo mũno kũrigwo financial goals ici nĩ ta irĩkũ. But any goal that you have, cukuru, nona nginya ciana gũthiĩ cukuru, that's a goal, a big, kwanza ĩyo nĩ long term goal. Retirement, maũndũ ta mau. Ũguo, yes. So andĩka thĩ, ĩra, onia mũthuri ũcio atĩrĩrĩ, Maũndũ marĩa maũndũ marĩa tũngĩka. tũngĩka na nĩ marabatara mbeca cigana ũna na kahinda kaigana ũna. Ndũkandĩke tu ũkauga ndĩrenda kũgũra gakari, but you have to specify ngari ya mbeca cigana, ndĩrenda ngari ĩyo by rĩ, nĩguo ĩgakorwo ĩ fully like a full financial goal. Nĩguo mũndũ ũcio anyita mbeca icio rĩ, onake nĩ akũririkana kanyũmba karĩa ndĩrerĩire bamĩrĩ rĩ, reke rĩu nyanjĩrĩrie gũciga kando. Nĩguo nyanjie gũgaka. Thank you Nyanjie so much. gũgaka. Nĩguo. Yes. Mwĩrori wa Kameme TV, ngwĩhoka Madam Jane nĩ aragĩthiĩ na mbere gũgũteithĩrĩria ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩonjorithia ciringi yaku kana gũkĩmĩmenyerera. Kamũira tũhũmũkĩte, nĩ wega ngũmenyithie Galana Energies nĩ mara nĩ maka nĩ makara nĩ marakũngũĩra mĩaka 25 ya wendia wa maguta thĩinĩ wa promotion ya Pitia Galana 25 Strong. Mweri ũyũ marahingũra honge njerũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na kũrĩ tarĩki 19 mweri ũyũ nĩ magakorwo makĩhingũra kũrĩa mwena wa Engineer Service Station. Mukuyu Service Station ĩkahingũrwo tarĩki 21, 21st of November, na team Canjamũka nĩ magakorwo kũu mũthenya wa Friday. Thĩinĩ wa inyuĩro ici njerũ, customers nĩ makahota gwĩkĩra ngari maguta, kũgũra gas ya kũruga ona premium lubricant kũrĩ atwarithia othe a nduthi. Galana Energies magakũnyita ũgeni we mũtwarithia wa bodaboda, ngari na mũikari wa matũra matũra marĩa makĩrigicĩirie ũkenere motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ oro ũndũ ũmwe na offers hĩndĩ ya open day. Offers ciao nĩ njega makĩria tondũ matereba a ngari 100 a mbere gwĩkĩra maguta ma ciringi 2500 na makĩria nĩ magatugwo na voucher ya ciringi 500. Atwarithia nduthi 100 a mbere gwĩkĩra maguta ma ciringi 250 nao nĩ makaheo voucher ya ciringi 200. Ndereba wa ngari na wa nduthi namba 25 nao magekĩrĩrwo full tank, o ũguo free itangire ihũrio, na to ũguo tu, kenera discount ya ciringi 2 harĩ lita mweri wothe. Kameme FM nĩ magakorwo magĩgũkũmemerekeria live kũrĩ na giveaways na mwago ũtarathira, na team Canjamũka nĩ magakorwo kũu mũthenya wa Friday. Galana Energies he bata ũgakorwo ũkĩyumĩria kũrĩa mwena wa Engineer nĩ tarĩki 19 na kuo mwena wa Mukuyu nĩ tarĩki 21. Twambe tũhũmũke oro hanini, tabarĩra nĩ hũmũka niĩ Ngeto Wahu wa Karĩithi. Ũrerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial star 811 star 630 hash. Ĩ hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu? Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o kũ-download app ya Stahili, wĩke survey o nini, ũheo data. Ĩni, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki a indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code Kameme TV na hau hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Prepare to cabin for landing. I hope there shall be no drama. Stop doing that! I was so excited to have you here. I would tear your up. You're gonna get your whooped again. Oh, he's coming. You are the girl. Ria, are you ready? Nĩtwacokereria mwĩrori wa Kameme TV tũgĩthiĩ na mbere na kũmenyithia ũrĩa tũkũhota kũmenyerera ciringi itũ nĩ Madam Jane, na akorwo agĩtũtwarithia gathabarĩ kega mũno atĩra twĩmenyerere ũhoro wĩgiĩ mathirĩ, ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũkĩbanjetĩra mbeca citũ, ũhoro wĩgiĩ kuoya insurance gũtigĩrĩra nĩ twagitĩra kĩrĩa twĩnakĩo, na thaa ici nĩngwenda tũkorwo tũkĩhutĩrĩria ũhoro wĩgiĩ retirement na kaũndũ kaingĩ tũteciragia mũno. Tugaga rũciũ nĩ rwa Ngai o ũrĩa wathiĩ nĩ wakinya hĩndĩ ĩyo wakinya hĩndĩ ĩyo rĩ nĩtũkamenya ũrĩa tũ nĩ ũkeiga nĩ ũkeiga rũciũ nĩ rũkeiga. Retirement rĩ start as early as today. Tondũ wa rĩrĩ njĩra angĩkorwo mũndũ andĩkwo ũguo wĩra rĩ hau nĩho wanjĩrĩria ũbatiĩ kwanjĩrĩria gwĩka atĩa gũcĩvĩra retirement. Tondũ kũgitĩra nona ũrĩa thikũ ici millennials mara take care ya aciari ao kũgitĩra ũguo atĩ onawe wa retire rĩ ũkanjĩrĩria gwĩka atĩa gũtegemea ciana ciaku. Rĩu kũgitĩra ũguo rĩ no mũhaka wanjĩrĩrie gwĩka atĩa kwanjĩrĩria kũiga ciringi ĩyo ya retirement as early as now angĩkorwo ndwanjĩrĩirie. Njugaga atĩrĩrĩ ona waiga ngiri ĩyo rĩ ndũmĩige kando at least ũkamenya ĩno nĩyo ĩgeka atĩa ya ndakũra rĩ ĩno nĩyo ĩkamenyerera hĩndĩ ĩyo. Retirement yũkaga na maũndũ maingĩ mũno nĩ ũndũ no ũndũ ũrĩa andũ matekaga atĩa matamenyaga. Ũramenyerete kũruta wĩra ũramenyerete kuona mbeca no rĩu nĩ wakinya handũ nĩ wa retire mbeca ciringi ĩyo ndĩroka ũrĩa yokaga ndwacĩvĩte retirement rĩu ũkanjĩrĩria gwĩka atĩa ona nginya maica ma kĩ ma Nairobi ndũngĩhota gwĩka atĩa ũgathiĩ gĩcagi nĩ ũrĩ waikara gĩcagi rĩu maica makanjĩrĩria gũbĩrĩka ũguo within 2-3 years kĩndũ gĩgekĩka mũndũ ũcio agatweherera nĩ ũndũ wa ma stress marĩa arĩ namo nĩ ũndũ wa kĩ wa kwaga gũcĩvĩra insurance ĩyo kana ũkanjĩrĩria gũthumbũra andũ nginya thimũ ndũroerwo na thaa ici nĩ ũkũrire but kũ prevent ũguo wothe rĩ njĩraga o mũndũ the moment ũraruta angĩkorwo nĩ wĩrĩ wĩra-inĩ anjĩrĩria kũiga ciringi ĩyo ya kĩ ya kũ retire to protect your older days so that you can at least enjoy them. Andũ aingĩ arĩa akũrũ rĩ ithuĩ tiho ndwari nyingĩ cia njagi ciũkagĩra ũtararĩ na cukari nĩ wanjĩrĩria rĩu hau rĩ ningĩ nĩ ũra need gũ take care ya kĩ kĩrĩa ũrarĩa kĩ na nĩ expensive na angĩkorwo ndũrĩ na ciringi ĩroka rĩ nona rĩu hau nĩho ũkanjĩrĩria gũthĩnĩka na tiga weũ nginya gũthĩnia ciana ciaku tũcũcũ wanjage gũtũruma rũtikũroraga utigage irumi na nĩwe ũtebangire ta rĩu ũkĩrora rĩ generation ĩno itũ akĩrĩ ĩgũkorwo ĩ ya mũico kũrora aciari na rĩu hagũkorwo very sad to andũ aingĩ ithuĩ tũtimenyerete kũrora aciari aitũ in our old age Gen Alpha ithuĩ tio twaciara thaa ici nĩ magatuonagĩra kweri atĩ no mũhaka ndeithie mũciari hatigakorwo na rĩu nĩuga kwaga gũkorwo na bitterness ĩyo rĩ ũgĩtigĩra ciana maũndũ matabatiĩ gũtigwo rĩ nĩkĩo wanjĩrĩrie gwĩka atĩa gwĩbanga tene nĩguo. Yes rĩu retirement at least it's a must start putting aside. Yes he bata na he bata mwĩrori ngwĩciria hau nĩ waigua ndũgatũtange rĩrĩa ũkũrire ũngĩhota kwĩrigĩrĩria kaba wĩkĩte ũguo tene na ndũkanjĩrĩrie nona he retirement andũ aingĩ rĩmwe mekaga mahĩtia ma rĩrĩ kuiga retirement ithuĩ hau gabere-inĩ tũtiĩkwarĩrĩirie about money market tiga kuiga mbeca cia retirement he money market cige he pension plans icio cikoragwo handũ ũtangĩ access mbeca icio because waciga money market na no ũhote kũciruta rĩ nĩkĩo ithuĩ ti kũhora nĩ ũrahora yes cige at least handũ ũtangĩhota at least ũgaciruta hena kĩ hena almost like wakinya retirement. Tatheka tondũ kũrĩ andũ maugaga niĩ ingĩ save makĩria ma 5,000 njigua itarĩ na thayũ njigua ici mbia itingĩrara na niĩ ndarĩ 5,000 tu. Yes no rĩu nona mũndũ ũcio aciga handũ atangĩhota gũciruta rĩ nĩ akũhota atĩa nĩ akũhota gũkoma wega but waciga handũ harĩa ũngĩhota gũciruta rĩ but it's all about mindset. Nĩ hakiri nĩ hakiri it's all about mindset ũngĩhe discipline tamenya nĩ ũkũhota kũiga mbeca icio na nĩ ũkũhota gũikara ũtarĩ nacio na nĩ ũkũmenya ici nĩcio cikandora rũciũ na andũ aingĩ ma rĩmwe nĩ maugaga atĩrĩrĩ ĩ rũciũ rũtakĩũĩ reke ndĩcirie thaa ici rũciũ nĩ rwa Ngai nĩ hagakinya. Yes rĩu it's about mindset and discipline. Waigua nĩ hakiri ciaku iset atĩ no ũhote gũkorwo ũgĩsave mbeca ciaku ona irĩ nini ata na haha tũtirarĩria atĩ itonga iria ina mamirioni mangĩhota gũsave nĩwe we ũrutaga wĩra wa thoko we ũrendia makara we ũrendia gatuka ciringi ĩyo magana macio maku 500 ngiri ĩyo ĩmwe ũngĩhota gũkorwo ũgĩsave nĩyo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Madam Jane ũkũgwetete ũhoro wĩgiĩ financial stability na no twende kũmenya rĩu nĩ ha mũndũ angĩmenya rĩu niĩ wahu harĩa ndĩ am financially stable. Andũ aingĩ rĩmwe nĩ maroraga financial stability ta nĩ ya itonga Kana andũ arĩa mena ma millions of money. Angĩkorwo wĩ handũ ũkinyĩte mũtũrĩre-inĩ na wĩna mbeca cingĩhota gũkinyia mabataro maku o mo mothe marĩa maroka, you are financial stable. Na ndauga mahũthĩro rĩ, ti just the atĩ kamũcara karĩa karoka nĩ ndĩrahota gũkinyia kũ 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 to, to, hey, ndĩrahota kũhũthĩra in terms of my expenses, aca. Ta rĩu ũrĩa ndĩramaanisha nĩ atĩrĩrĩ, nona ta rĩu angĩkorwo ndwari nĩ yoka bamĩrĩ-inĩ, tũrahota kũmĩ tackle na kũmĩrĩhĩra mbeca tũtarĩ gwĩka atĩa, tũtagũ strain. Angĩkorwo ngari nĩ yakwama handũ nĩ ũndũ wa engine failure kana kĩ, nĩ ũrahota kũmĩ sort ũtagwĩka atĩa, ũtakũteng'erera kona kũhũra ĩ wahu ndũkĩndũmĩre ngiri icio 10. Wĩ handũ harĩa wĩna mbeca ciria cingĩhota gũtũma ũkinyĩrie mahũthĩro maku mothe, mabataro maku mothe ma mbeca. Igie nĩ cukuru, okorwo nĩ kũrĩhĩra ciana bithi, wĩna mbeca icio cia kũmarĩhĩra. Igie nĩ gũthiĩ ga trip, okorwo nĩ ũrabangaga, wĩna cio cia gwĩka atĩa, na ndũrĩ na marũni maingĩ marĩa me moru. That is basically a financial stable person. No angĩkorwo wonaga mbeca onokorwo nĩ cigana ũna na bado ndũngĩhota atĩ kĩndũ kĩngĩkĩka ũguo ũgũteng'erera kuona kuoya financial advance kana gũteng'erera kuoya loan, now that is now why we have talked about at least mũndũ eke atĩa, anjĩrĩrie gwĩkaga ka budget, anjĩrĩrie gũkorwo na emergency fund, eheria mathirĩ mau, oya ka insurance, rĩhĩra retirement. Rĩu mũndũ ũcio after anjĩrĩria investment, weka maũndũ mau mothe rĩ, na nĩ wakinya hau, that is now we can say that person is financially stable. No to mũhaka atĩ ũkorwo na millions and millions of money. Ah, aca, to no ũkorwo wĩ very, no ũkorwo wĩna millions of money through assets, but when it comes to cash, ndũrĩ. Ndũrĩ. Na In case of njugaga an emergency, ndũrĩ. Ndũrĩ Na kĩndũ. njugaga cash is king because mangĩkorwo mũndũ ũyũ e asset rich no liquidity ĩ zero, kĩndũ kĩngĩkĩka mũndũ ũcio ndangĩhota gwĩka atĩa, mahũthĩro make, mabataro make matingĩkinyanĩrĩra. Yes. So you have to do that balance. Yeah. Thank you. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ wega ngũmenyithie ũhoro wĩgiĩ the Unclaimed Financial Assets Authority hamwe na ũnyitanĩri na Kameme FM nĩ magakorwo na roadshow ya gũthomithia maingĩ megiĩ we ũrĩa ũngĩhota gũcokia indo ciaku iria ciũrĩte ona kana cia mũndũ ũrĩa wendete. Roadshow ĩno ĩgakorwo ĩrĩ ya Wednesday ya tarĩki 19, Thursday ya tarĩki 20, na Friday ya tarĩki 21 mweri ũyũ wa Novemba. Roadshow ĩno ĩgakorwo ĩkĩhetũkĩra matũra ta Kĩrigiti, Kiambu Town, Duberi, Ting'ang'a, Ikino, Githũngũri, kwa Michael, Auckland, Gatondo, Mang'u, Ngoingwa na Thika, Thĩndĩgua, Rwaka, Ndenderũ, Wangigĩ, Zambezi, Gĩtarũ, Kinoo, Ũthĩrũ, mahĩtũkĩre ũguo Lowaka, Bete, maumĩrĩre Banana. Mathiĩ ũguo nginyagia Kĩrigiti, mahĩtũkĩre Tatu City, OJ, mathiĩ nginyagia Ruiru Bypass, mahungurĩre Kahawa Sukari, Mwĩhoko, Gĩthũrai gĩa 45, mathiĩ ũguo nginyagia Ruiru Town, Kibo, Juja, wĩteithie Thika Town, Makongeni, oro ũndũ ũmwe na Landless. Na ũkahota kũmenya maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcokerio unclaimed shares, dormant bank accounts, insurance policies na maũndũ maingĩ maingĩ hatarĩ marĩhi. Ũguo nĩ kuga gũtirĩ kĩndũ ona kĩ ũrarĩhio. Roadshow ĩno ĩroka matũra macio mothe, ĩgakũrutĩra wĩra ũyũ tũhũ hatarĩ ciringi. Kĩrĩa ũgeka no gũkua gĩbandĩ gĩaku gĩa gĩbũrũri, na angĩkorwo nĩ indo cia mũndũ ũngĩ ciũrĩte, ũgagĩũka na death certificate yake, grant ona kana on organization registration certificate. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, mbeca ciaku nĩwe cietereire. Koguo ĩre mũrata, ĩre mũrata wĩna gathĩna ta kau agagĩkorwo akĩyumĩria harĩ matũra macio mothe ndakĩgweta na ndagĩkwĩra tarĩki nĩ tarĩki 19, tarĩki 20, oro ũndũ ũmwe na 21, 21st of November. Madam Jane, nĩ watũtarĩria wega na watwĩra he bata mũndũ gũkorwo atarĩ na one source of money, na nĩ twĩragwo ndũngĩtonga na o njĩra ĩmwe tu ya mbeca. Ũguo nĩ ma? Ĩĩ, you can Ndũngĩtonga? never. Ndũngĩtonga wĩna one stream of income, ndũngĩtonga. One source of money. Ah, no hinya. Yes. Na no wega ũkorwo ũgĩtũmenyithia, hihi ũteithĩrĩrie mũndũ angĩhota atĩa. Gũkorwo na so many streams of income, nĩgetha atĩ haha nĩ arona ciringi na haha, nĩgetha akĩonganĩrĩria agakorwo ĩmũikĩtie mbere? Hena maũndũ merĩ njĩraga andũ. Hena mũndũ ũyũ nda ngwanjĩrĩria na mũndũ ũyũ simple. Mũndũ ũyũ ndahotaga gwĩka biacara na at least nĩ eyũĩ, no rĩ, ngera mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, to mũhaka ũkorwo na different types of businesses. Kĩrĩa wĩkaga wĩra-inĩ ũcio rĩ, maximize on it. Ũkarora ũũ, ithe ndararĩhwo mũcara, na ta rĩngĩ tuge nĩ mũndũ wa ekaga atĩa, nĩ accountant. Mũndũ ũcio accountant rĩ, ndanjĩrĩrie kũhũthĩra knowledge ĩyo enayo, anjĩrĩrie gwĩka kĩ consultation kĩ kũndũ kũngĩ. That's a way of you can build your income through that. Hena mũndũ ũyũ ũngĩ wa biacara, nĩ wandĩkĩtwo wĩra na biacara nĩ ĩgwĩtĩkĩrĩte, ndwanjĩrĩrie side hustle ciria cigũtũma wĩke atĩa, wone more streams of income, so that at the end of it all, at least you have income coming in every time. And nĩguo mũndũ akinye gũkorwo wĩ gĩtonga biũ rĩ, tugaga atĩrĩ, at least you need to have almost seven streams of income. No kuga seven streams of income ndiramaanisha atĩ no mũhaka ũkorwo na biacara 7. Ah, ah. He kĩndũ twĩtaga passive income. Passive income. Yes, passive income nĩ ta rĩrĩ, nona ũrĩa tũkugaga wanjĩrĩrie kũiga ciringi ĩyo yaku, ithe hatirĩ interest ĩroka kumana na ciringi ĩyo, that is part of passive income. Hena andũ arĩa makoragwo na nyũmba makĩcirent. No ũkĩrora nyũmba, rĩmwe andũ nĩ maconfusagi, rĩmwe no ĩtuĩke active kana passive. Angĩkorwo wĩna nyũmba ĩyo na nĩ ũheanĩte he kambuni-inĩ rĩ, ithe hatirĩ rent ĩũkaga? Nĩguo. That is also part of passive income. No angĩkorwo nĩwe ũramanage nyũmba icio, that is active income, which is still okay. Another source you can try, ta rĩu andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra, rĩmwe rĩ, angĩkorwo ndũngĩhota kwanjĩrĩria biacara ĩyo in one way or another rĩ, ndwĩke ndũmĩige ĩkorwo ĩ online. But basically there is so many things that andũ mangĩka ku earn extra income in different ways. Ta rĩu ta niĩ rĩ, ithe ndiandĩkĩte mabuku maya merĩ. It's part of Na ũmũthĩ ũkire na marĩkũ? Ĩĩ, na ũmũthĩ njũkire na mothe merĩ. Rĩrĩ nĩrĩo rĩarĩ ibuku rĩakwa rĩa mbere. Ah, The Art. The Art to Master Your Finances. Yes. Rĩrĩ nĩ rĩa kila mũndũ. It's a very simple read. Ndandĩkire 2023. Rĩu o mũndũ o wothe ũngĩenda kũ learn about mbeca nĩ no agũre rĩrĩ. Rĩrĩ narĩo ndĩrandĩkire oro rĩu, nĩ rĩa atumia. Purely. Women. Purely for Women. women. Na tũkarĩ launch mweri 29, Parkland Sports Club, kwanjĩrĩria thaa 3 nginya thaa 8. Mweri ũrĩkũ? Mweri ũyũ tũrĩ. Ah, 29 of this month. Yes. Ngũhope nĩ ngakuona. Of course. He bata menye kũhũthĩra ciringi wega. Yes. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, rĩu ta okorwo no ũhote nawe kwandĩka rĩ, ndwandĩke mabuku, ndwenderie andũ. Angĩkorwo nĩ ndũngĩhota ũguo na wĩ na social media presence rĩ, ndwanjĩrĩrie kũbundithia andũ kaũndũ kegiĩ kĩna na kĩna. Angĩkorwo nona mũndũ ũyũ wa kĩrĩa ũigĩte, ta rĩngĩ atwendagĩria nyeni, angĩkĩhota ithe ndwatwenderia nyeni ranji, ndũrugĩre andũ, nona ĩyo nĩ biacara ya kerĩ. Ndwenderie andũ maobici-inĩ, thaa 8 umĩra, ndũige nyeni ciaku bado hau ũguo, hwaĩ-inĩ ndũrugĩre andũ mandathi. That is basically how you can create a good streams of income. Ũkarora okorwo nĩ mũndũ wĩ gĩcagi, akoragwo tu na ng'ombe, akama ng'ombe ĩyo rĩ, agatwara kĩ iria na kĩ rĩ, waumĩra rĩ, ndwethe kĩndũ kĩngĩ ũngĩka atĩa. Ũngĩka. Ũngĩka. Yes, so that at least you can you can create that income. Ta rĩu ndoraga atĩrĩrĩ, nona mũndũ ũyũ wĩ ona ũyũ ũrendia nyeni, you can create so much income from that, because kibandaski kĩu rĩ, ndwĩke wethe onokorwo nĩ kamũgũnda. Kamũgũnda kau ndũige ng'ombe, ndũige icio nyeni ciria ũroka, ndwanjĩrĩrie kwenderia andũ wholesale. Ng'ombe ĩyo rĩ, ndwanjĩrĩrie kwenderia iria hau. Nĩũramenya wenderia iria hau ti ta ũrĩa iria ũkwenderia kambuni-inĩ. So it's a whole, ikara thĩ ũrore harĩa ũrĩ mũtũrĩre-inĩ, nĩkĩ ingĩka more so that at least I can maximize. Angĩkorwo hatirĩ kĩndũ ũngĩka na ũikarĩte wĩra ũcio ũrĩ ta rĩngĩ mĩaka 4, ndwethe wĩra ũngĩ wongererwo mũcara kana wĩra employee. Ona nĩ njĩrĩte atumia, nĩ twĩtigagĩra mũno gwĩtia mũcara, ndiũĩ nĩkĩ, kana gwĩtia better benefits. Na ũikarĩte handũ mĩaka 2, it's time you go ask for your For your a pay money. rise. Yes, for your money. And have a script. Ona nĩ ndĩmwĩrĩte ũrĩa mũgũthiĩ na script ĩyo, but nawe ũkorwo wĩ very good at your work. Hakorwo ũragĩtia mbeca na gũtirĩ ũndũ wĩkaga. Aca, perfect what you do. Okay. That's basically how you can do it. You can get passively income. At least that is where most millionaires make their money. Ona waigua karĩngĩ mũndũ ũrenda kũhingũra biacara rĩ, ndũmwĩre reke ũkorwo investor angĩkorwo wĩna mbeca cigie cingĩhota. Angĩkorwo ndũrenda mau mothe rĩ, ndwanjĩrĩrie nona icio indo twarĩrĩria, stocks, bills, bonds, k MMF, ndwanjĩrĩrie kũci invest and then an income comes. But for that person who has a parcel of land, angĩkorwo wĩna mũgũnda handũ na ndũrahũthĩra mũgũnda ũcio, atĩ wetereire tu mũgũnda ũcio ũkũre, you're doing disservice to yourself. Lease mũgũnda ũcio, reke ũkũrehagĩre mbeca through leasing. Tiga gũikara ũguo. Kana ũrĩme. Maũndũ nĩ maingĩ. Maũndũ nĩ maingĩ ũngĩka. Na njĩra nguhĩ ũratwĩra twĩtĩkĩre kwandandũra harĩa mũndũ arĩ, wandandũre hakiri ciaku, wone nĩ atĩa ũngĩ ũngĩka. Tũgĩtiriha Madam Jane, he andũ ningĩ ũkoraga nĩ mathũkũma mũno, nĩ magĩa ũtonga mũnene makĩria, no rĩrĩa mahurũka ũgakora mbeca ciao nĩ cianangwo, ciana nĩ cianjia kũrũĩra, ũgakora mũndũ tuoĩ arĩrĩtwo inene rĩ, athira oro ũguo. Na nĩndamenya he kĩndũ gĩtagwo legacy planning. Ũguo nĩ kuga atĩa? Legacy planning rĩ, rĩu nĩ wakinya harĩa he financial stability piũ, nĩ wahota ku at least resources ciaku nĩ njega, yani no angĩkorwo ndũneka kĩndũ twĩtaga legacy planning, indo icio ciothe nĩ ciũkaga rĩmwe gũthira. Legacy planning he maũndũ ndirĩ kĩrĩa, ndirĩ wakiri no ahote ku explain wega, no out of the financial side ĩrĩa ingiuga, no wĩke, no wandĩke kĩndũ twĩtaga will. Ũthiĩ he wakiri akwandĩkĩre kĩ ũrĩa resources ciaku ciria ciothe wĩnacio rĩ cikagayanwo, kana wish yaku nĩ ĩrĩkũ he indo-inĩ ciaku, na he kĩndũ twĩtaga trust. Trust nĩ gũ create, nĩ gũkorwo na kambuni ĩngĩ ĩrĩa ĩkũ manage resources ciaku ciothe. And for me I advocate, as long as wĩ handũ ũkinyĩte, now you are able, you have your net worth is quite big. Onokorwo ti quite big na wĩna two assets hapa kule, get a trust. He for trust, he trust fund na he the overall trust. He mũndũ wa tanie wa kawaida kana ũtarĩ wa kawaida, you can even start with a trust fund. Haha niho ũhotaga kuga mbeca ici rĩ cigathomithia ciana ũguo, ici ndaci ici cioko cigathiĩ kĩna ũguo, but there is now the entire trust harĩa nĩ kambuni basically ĩgũ control assets ciaku ũrĩa cigagaywo, ũrĩa cikaendelea gũbundithia, no create nginya ũrĩa tũcũcũ twaku tũgabundithio kana tũgathiĩ cukuru. And for that person, it's high time twanjĩrĩrie ku embrace doing legacy planning. Tũtige kuona, ndikwenda kuga family ĩyo, but family nyingĩ ũkoraga mũndũ ũcio marĩ na mbeca, no era aririkanagio atĩ nĩ ũramenya guka wanyu ũrĩa arĩ gĩtonga, mũndũ ũcio agakorwo akarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũranjĩra we atĩ niĩ itakiũĩ, but nĩ angĩahotire gwĩka atĩa kũ protect mwana ũcio through kĩrĩa gũ create ĩyo kĩndũ twĩtaga legacy planning. Rĩu ngwĩra mũthikĩrĩria, angĩkorwo wĩ handũ na wĩna assets, at least start the process. Right. Yes. Thank you so much. Nĩ twakena, thengiũ nĩ gũtũhĩgia. Maya nĩ maũndũ marĩa tuoyagĩra mũzaha tũkauga, rũciũ nĩ rũkerĩrĩra. Na rĩu rũciũ rwakinya tũgathĩnĩka, tũkamena andũ. Yes, kana rĩu ũgakora rĩmwe aciari atĩ ĩhĩ, andũ mandĩkaga mawiri, nĩ itonga ciandĩkaga mawiri mau, ndikwandĩka. Andĩke will ngue. Ngue. Yes. No, it's that mentality we need twebatie kũmĩeheria biũ, tondũ watiga rĩ, nĩũramenya ũraassume ciana ici atĩ nĩ cikwendana mũno kana nĩkĩ, kana ona rĩmwe ti ciana, andũ amwe mokaga makeheria mbeca icio ciothe cikaharagana, na ti kwenda, ti wendi waku. Yes, rĩu no create kĩndũ ona wĩ muoyo kana ũtarĩ muoyo, nĩ ĩraran mbeca ciaku ciothe. Yes, nĩguo tũ protect generation ĩyo yaku. And that's how people leave legacies. That's true. Yes. Thank you so much. Nĩtwakena. Na he mũndũ ũrakwĩrorera angĩenda kwaranĩria nawe makĩria, mũndũ ũngĩenda agũteithĩrĩrie gũbanga nginya mbeca ciake kana motaro, angĩkũnyita kũ? Na ngeithie mami. Ndageithia mami. Akoragwo wa Rubaga. Nyina Kariũki, akoragwo na Gĩthĩi. Geithĩka nyina Kariũki. Mũndũ ũngĩenda kũnyita rĩ, wabici citũ ndaigua kwanza nĩ mũkagerera hau mũkanjĩra njũke, cikoragwo Ridgeways, Astro Petrol Station, Kiambu Road, first floor, kana no ũtũhũrĩre namba 0743 000 222. Kana no ũtũ social media yothe At Jane Gitiche kana Japesh Financial Solutions. Thank you so much. Ngai akũrathime na kwandandũre makĩria. Amen. Mwĩroreri wa Kameme TV, hau niho tũgũkorwo tũgĩkinyia tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. No ta ũrĩa gũkũmenyithĩtie, no nginya ngorwo ngĩtugana na gift hamper ya kuma kwa Jamii Pishori Rice. Ũyũ nĩ mũcere wĩhotanĩire, mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, mũcere ũrauma mũgũnda kũrĩa mwena wa Mwea, mũcere wĩna mũtararĩko mwega, cama mwega, mũcere ũrauma kamwe kamwe. Ũguo nĩ gũkiuga mũcere ũyũ ndũngĩgũconora ona hanini rĩrĩa wakĩrugĩra bamĩrĩ yaku. Wĩororie kũrĩa ũkũwona, ũkuona kũrĩ supermarket o yothe ya Naivas ĩgũkuhĩrĩirie. Marĩhi mabacĩrĩre, kiro 1 250, kiro 2 490, kiro 5 990. We nginya ngiri ndĩrathira. We ũngĩenda gũkorwo ũkĩonda mũcere ũyũ, aranĩria na Alex wa Jamii Pishori Rice, niwe CEO. Namba yake ya thimũ nĩ 0700 081 115. Gift hamper niwe no kwenda gũkorwo ngĩnengereria mũndũ anjokeria kĩũria gĩakwa. Kĩũria kĩrĩa tũkũrĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthemba ũrĩkũ wa irio ũngĩruga ũkĩhũthĩra mũcere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice. Namba nĩ 0791 084 724. Hau niho tũgũkoragwo tũgĩtũma anja, na ndĩrerwo nĩ my director ngorwo ngĩaranĩria na mũhotani wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũkĩmenye agũtũcokeria atĩa, tũmenye kana nĩ egũkĩhotanĩra. Akorwo agĩtwĩra nĩ irio mũthemba ũrĩkũ ũngĩhũthĩra, mwĩroreri wa Kameme TV, gũkorwo ũkĩruga na mũcere ũyũ wa Jamii Pishori Rice, mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno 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 makĩria. No wega kamũira ngoretwo ngĩaranĩria na mwĩroreri kana mũhotani witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndambũre andũ aigana ũna arĩa makorwo magĩtwĩrorera kũhetũkĩra nenda citũ cia ũkinyanĩria. Ndĩrona nĩ andũ nĩ aingĩ mũno. Ngona mũndũ gwĩtwo Charles Ireri wa Shamata ũranjĩra watching from Aberdare sub county. Thank you mũno Charles Kafukafu, you are following. Thũmbĩ wa Nderitũ, oh thank you, ũcio arĩ mwarimũ wakwa wa high school, cukuru wĩtagwo wa Kĩaragana, asante sana. Mhesh wa Mĩrĩ Mũrũngarũ onawe ũkanjĩra wĩ mũtambo-inĩ, nguonete namba nene mũno ĩkũndũmĩire message. Pastor Edith Gakera, beautiful show today, thank you Wahu for the informative show, asanti. Mahesh wa Mĩrĩ Mũrũngarũ oro ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Shikolata Kimani, listening ndĩgũtũ mũno na nĩ ngatho, na ndĩrakĩmenyithio thaa ici twĩna mũhotani ũrĩa ngwenda gũkorwo ngĩaranĩria hamwe nake. Hello. Hello? Hello. Hello. Sasa. Poa. Ndĩraria nao? Judy wa Mbũi wa Nyoike. Ate? Judy wa Mbũi wa Nyoike. Ah, Judy wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Naroko. Ah, good. Nĩenda gũkorwo ũkĩnjokeria anja ya kĩũria gitũ, ũtwĩre nĩ irio irĩkũ ũngĩruga ũkĩhũthĩra mũcere wa Jamii Pure Pishori Rice. Ehe. Ũtũhe anja yaku. Njĩkĩrire pilau. Ehe. Vegetable rice. Right. Na jollof rice. Good girl. Thank you Judy. Nĩ wahotana. Na thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũtũmĩra anja yaku. Na rĩu kuma haha nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhũrĩra thimũ nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa ũkorwo ũkĩamũkĩra gift hamper yaku ya Jamii Pishori Rice. Haya. Thengiũ na ũgĩe na ũtukũ mwega. Asante. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nawe. Ngwĩraga nĩ njiguaga wega rĩrĩa ndoka haha mathaa macio merĩ twanyitanĩra, wanjĩndorera, wandũmĩra message, nĩ njiguaga wega mũno. Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke wega. Ndĩrakwendithĩria ũtukũ mwega ũiyũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai. Niĩ njĩtagwo Wahu wa Karĩithi. Ngai angĩkenda tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Hwaĩ-inĩ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hey, yo, family, Wagwan, they call me Wise the Lion, and I'm gonna be live on stage alongside Luciano, the Messenger, November 22nd, mark the date, ASK The Dome, Jamhuri Park, that's a place to be. Courtesy of K24 TV, bless up. This is uprising, be the youths on the scene. Tell them not to lose hope in life, now you see. Get your tickets early, bless up, lion. Yeah, this is uprising. Yeah. My name is Ari, I made kachumbari. My name is Cliff, and I made beef. I'm Auntie Faith, I brought chapatis. My name is Uncle Vinny, I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Rice. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before mom made Jamii Pishori Rice. Jamii Pishori Rice, where quality begins. Rĩrĩa ũragũra kana kwendia mũgũnda nĩ ũrabatara kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ndũkae kwĩikia mwaki-inĩ. Nĩguo kũmenya maingĩ megiĩ thũgũrĩ ya mĩgũnda, nyitanĩra na Fred Kahũra, Director Golden Dream Land and Properties Limited, ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 3:30 cia hwaĩ-inĩ haha mĩtambo-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Dear Santa, all I want this holiday is special family time. Whenever you come around family, you can find love. To go on an adventure. Tickets to every game. Some giggles. Now you are in the spirit. And a puppy. All you want he can see is on DSTV. Pata DSTV decoder for only 850 Kenya shillings. Dial star 423 hash or use the My DSTV app to get the offer. Kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro, Kia Jahi, Mutaburo wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Amũkĩra ngeithi hwaĩ-inĩ ũyũ wa tarĩki 8 mweri wa 11 mwaka wa 2025. Ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Maya nĩ mohoro matũra-inĩ na maya no mamwe ma marĩa ngũkorwo ngĩkũmenyithia. Rũhonge rwa ũheani wa ngombo cia Hustler Fund kũremwo nĩ kwerethera kũrĩa ciringi birioni 12 irĩ.